ke arariria muingiri tariu akauga atiriri ningi ni ekwendaga kumuona magie na mucemanio no riu akorwo nake ni athii tondu ni araugite ni guthii gucera Mombatha kana ni akwenda ni guthii Githumo na ni mweterere nake president ni aramwenda mundu murateithania wira agirirwo gukorwo hakuhi nawe mukaruta wira hamwe no riria riu arathiuruka ogwo ringi president ni ho ararakarira na mundu murakaru no agwite kiugo na urigwo kanewe ona muhonoku kanone no agwikirie kiugo gekomaki undu ndogwikira hinya miario iria ikoragwo ikihurahurwo guku Kenya ati Mugikuyu ni wagake uhoro ucio ona no uthii ukiaragio but kahinda gaka na he hindi iria turari na turaugire haha no wega kurekereria andu angi nao moe giti na kuoya giti riu kahinda gaka ri ni uria mena president wi hakuhi tondu ndie turerwo ngi na riu kahinda na gaciaca gatire karakinya but ungirora ri uguo riu mararutithania wira ri hatire na thina wiho na hatire haro mena cio no ningi haha mageithanirie na Raila ri president mageithanirie na Raila iyo ndiari siasa iyo yari tondu mareretwo hamwe nikio mageithanagia na ona thu ni igeithanagia Mudavadi riu marauga ni marenda guthii kugeithia ona kone ni president Uhuru Muigai wa Kenyatta ingigeithia wothe itone ni kuritaya ndirarita koguo athi na thina enaguo na mundu ona umwe na korwo nawe mundu wa maitu niwe riu president no wende guthii muiguanite na kabira ciothe ugithii retire neguo no undu uyu waru tondu gwikira hinya miario ati Agikuyu no nginya mari korwo na mundu wao 2022 Agikuyu ni moikaine matige support mundu wa kabira ngi undu toci badere kahinda gaka uria kuhana ageciria no guthii uguo gutingithii uguo na andu aingi ona tariu ni njui haria mari marauga mheshimiwa wa Juja ni arari uhoro wama tondu kiria riu tukwenda ri ona ithui hindi iria riu twina ma president Agikuyu ri maendeleo maitu makarako thutha handu haraihu muno tondu riu mundu president eragwa ararora Agikuyu ao koguo athiruruka na kuria kungi akiambaga kumahingiria no riu ungirora wega ri agikuma hindi ya Kibaki Kenyatta na riu na president Uhuru witu wa Kenyatta agigurwo ni guka na riu ni hindi turekererwo kabara gakeri ga Juja constituency gatundu kuria gwikwao ni ri kabara karamina go karekirwo riu kwambiririe na kou riu no kuona ndangionire gitiringi koguo na ithu riu tungikorwo ati ni ungi ukuheo giti na ti Mugikuyu riu hindi yo tungithie kugona ni twahinga Thika super highway maandamano tuthondekerwo kina mangithondeka guthondeka ate wakape urauga Mugikuyu na giugo gwo ndire no kabira urauga Mugikuyu no ateithike muno ari opposition muno to ni ithu ingi augikorwo ana ari angi na ni anini muno moka gitini ya bunge na president aigua kwina maandamano akamahingiria agatumana mahingirio nigetha mehereri Mugikuyu agiuga Nairobi akiandamana ri kwarutika wira ona uri ungikorwo president okiriirie giti inuke no nake atakiumbitwo oguo mundu gwitwo Mugikuyu atakiumbitwo wa maandamano wa kuhinga bara wa gwikia mahiga kumwe tutiareria aha Mugikuyu kungiruti uria atarenda ri ti mundu mwega muno no riu agikorwo uria wihori kurerwo ni turenda Agikuyu ni marenda muno tondu nio mena powers riu kiugo kiu ni kingirite Kenya muno ya kuga ni ithui no ithui twendaga gutwika ma president na no maundu macio we ni moine mekuo no tungiuga rita riri ti president ri na riu rita riri ni kwega tondu gukiri na counties iria igukorwo kora ni governor uria wi kou Murang'a Kiambu ki beca cirathii kou national government uria wi hore onena power nini muno koguo kahinda gaka tungiuga ni ithui no gwitagia baracia rami tugetia dam nigetha andu makagia aria mekuhota kurima agriculturist magathi makarima no riu tutingitia kindu tukaneo tondu gugutwika president acokia kwao na kria kungi ciathi citirario na niguo bunge yaragio muthi uyu ugikorwo wi bunge ndungitikia tondu ona bunge ari eru marokire
maundu no macio inyua Gikuyu mwendete muno makwanyu nikuo mukuritie akorwo Juja constituency na kwina mugunda wa muneneri president nindi turekirwo kavarai gutirari ona kamwe karamiri auko ni gatundu kuu kwao ri oko ni githungurire na ari chairman wa Kano Kiambu County koguo ni amioyo wega no ndangirahotire ta barabara mwe ni ndirakoma ni andu a Juja itagwo ya Juja farm no wathi kuria bunge wiragwo kwanyu gwakurire tene ndu wathie bunge ona he mbeca ciho senator wa Kiambu Kimani wa Matangi arwagira muno aga dikasheto equalization aga ki aga marginalized koguo na Kiambu ni agirwo korwo heo mbeca cia muthemba ucio equalization ina marginalized ndu na ugirora Kiambu County na Kakamega County no icio ciena constituency 12 no ngirorere ya Kakamega ndiri na andu aingite ya Kiambu andu a Kiambu mbeca iria irathi ona tariu constituency ciothe turaheo riu mbeca cigananite ti uria kurera gukororwo no uria andu maigana riu ungirora ta North Eastern urakora kiria county yo ingima guku turi 12 ma MP kuria neri tu no turaheo mbeca cigananite na magacoka makeheo ingi makero icio riu ni cia mukinyire Kiambu maranginyira Kiambu na mundu ria riu kahinda gaka mundu ria mutongu Kiambu ni uria wina kiria kamugunda no itanoka kuri maoni mandu wauga ati mugikono ateithike muno ri opposition taririkana hindi ya wathani wa Moi hindi ya wathani wa Moi magiko mari ko hindi mari mwana uri kwi materi opposition mari wathani wa Moi ri tiguo yu tondu katiba ni jeje guma 2010 urona kinya tha ici andu ni mararuma president witu Uhuru Muigai wa Kenyatta orora ndura muno to ni uru muno guruta kuruma president uri urambiriirie wathani na uhoro wa devolved government utiri ugiru waruta wiro uyu makoragwo we ni president we barabara wageithia ndu kamera barabara yanyu njigwe ni athondekwo hindi ya Moi wathi kuria kungi ukauga hau ndenda muthondeke cukuru no riu rita riri ndungika uguo tondu no mwaka bunge ihitukie na bunge no ina power gugira cia president thank you hau kabere ni quality uhoro wa handshake ya president Uhuru Kenyatta na mutongoria wa ODM Raila Odinga ica ikuhe kuna atongoria marari kuona mheshimiwa Raila Odinga na ni atongoria kuma kuria kwaragio ruru ndiraria kwa uinge ungiuga ati uhoro icera riu uria riu mahana ri andu acio mareretwo hamwe ndauga aya abunge marari kuona Raila atene abunge atene sorry aya marari kumuona akabando marata kwa turai nake kamiti-ini ya jamre kama une ndamuonire akabando riu kindu kiria ithui andu aitu mataranyita uhoro wakio muno mundu wa maitu ni ati Gikuyu gutiri kiundu gitari na haro engiuma bururu-ini uitu wa Kenya andu aria mangiona mathina maingi muno ni ithu a Gikuyu na nikio rona hindi iria president aragaithania na mundu gwitwo Raila arageria kuona gutiri harwe kuma hindi no arathana na akiuma okorwo ni acio marathii kumuona niguo marathii kumuona tondu marenda bururi uyu uhorere na ndugakorwo na haro tondu haro engiuma bururi uyu wa Kenya thakame iria nyingi ingeitikania ya Gikuyu tondu ithu aingi koguo hindi iria marathii makaria makionanaga na ringi ona mathomaga cukuru hamwe no riu andu mageciria no siasa korwo turaigua makiaria siasa makauga ithuĩ tukwenda kunyitirira Raila niguo atuike president na aya makauga Ruto na aria angi makauga ungi na kahinda kau ni gegukinya no riu gutire maundu ta macio thank you wauga ati Agikuyu nio aingi ndwe riu deha TV-ini no njugire Agikuyu Agikuyu nio aingi niguo mheshimiwa wa Kapeuga uguo ni kuga Agikuyu matiagirwo gwikira kiria cio ciothe kiondo kimwe gwiciria magiro amwe mathina hau na aria angi na hau kahinda gaka kuma twaheo wiyathire kahinda gaka niko garitu muno na rurire rwitu rwa Gikuyu tondu hingo ciothe ni gukoragwo aya nio mararu na Kibaki na aria angi ni kwarugamite Agikuyu aingi muno
na makigayana kura na nikio tutonire giti Naguo. no riu hindi no ri andu ni maranyitiriire president witu Uhuru maracokire andu horo ucio tondu mwakuhiriria muingiri no mwaka wi governor umenye we riu wi ku ureita ekiria ureita manager wa county nigetha manage county ona tariu juja ni dieta mweshimua jitagwo ndaigira bunge no ndi kuria ndi manager tondu ni ku manage ura manage constituency Naguo thank you we timu iriku timu kieleweke kana tanga riu timu ici ri iretwo kieleweke kana tanga ri maritwa macio ri andu maramoya tari maritwa mekuo politically na gutiri tondu okorwo ni tanga ri ona we ungikorwo we na mugunda waku handu na ne njui ni urarimithia na ne nguhoya mwathani akuongerere kindu kingi Ngai ni oheanaga ukore riu andu aria mandikitwo we urariha munyabara waku eku mugunda umurie niki andu aya maratanga tiete maratanga ni kindu kingi urenda makorwo me wira-ini uguo niguo no riu maundu maya mathiete makanyitwo makana tari ciama igiri cioka na ciama ici iraingĩhirio ni andu aitu ambunge Gikuyu nio mararia muno maundu macio makuga ithuĩ turetwo tanga mwetwo tanga we urariho na riu angikorwo ni president na mundu gwitwo DP andu mamenye mari kiama kimwe gia KANU eri mari kiama kimwe gia KANU marutanite haraihu muno koguo riu andu nio maraingira magathukia maundu na kwaria maundu maria matariho no DP ugwitwo Ruto na Uhuru matingitigana ona andu mangienda maumite kuraihu niguo koguo ndukuona ni meguturania nginya githurano giki edi na andu riu ndurona makirekania handu ni hinya muno kuria marutanite ni kuraihu ni ui matwaragwo ICC hamwe mathina maria monete ni maingi muno no riu ri nake ni ungiwi chaitani aithia akingiraga kundu na kundu ona kihindi ria mwendana na mundu muno mukaingira magiri-ini riu mane mageri ona ni mathiru reke tu mukena ndero gwithia muno ni mundu reita Indomitable Lioness ajira ni uracira ni uragwe tondu uraiguika na andu akuria Juja amwe maranjira ni wikite wega uhoro wigie githomo no riu urerwo atiriri nigetha legacy yaku iture ri riu ugarurukire uhoro wa dam twacokerere ndukori uhoro wa mai kuria Juja na riu ona hau ri magweta ri ona riu turari namba imwe Central Kenya na turatuika namba mugwanja thiini wa Kenya yothe uhoro wa CDF tondu nio mandaraga riria mutariu umuthi ndirauma thiete office riria mona ndina diary hau na karamu ri mundu angijira na cukuru kirathi tikiega ana maundu macio ndekari tuhota guoya giti kiu tondu wao thegio muno twina Mheshimiwa Francis Waitito andu ajuja mamwe tawakape turoro maundu matiganite megie uteti bururi-ini twacokereria ni ngorora ciuria cianyu na mawoni iria muradumira na SMS 22488 titaguku kumaguo Ndio mweregete gwika uguo akaiya mbeca cia muka icio iguaga cietagwo cia ri cia gitati niguo mukamuria ri agikana muthenya omwe ri muthuri ainukira na muthenya ndanyuite ri agikira mutumia kihagiria tumai gethambe niguo tumia nake kimwagiria tumai agicoka akimutwarira mbabu ya nja acokire nyumba agithia kioya muhu muhiu ndwona agitaimana nake akimoikeria muhu uria muhiu niguo wirorere Man Simon Akata thimu-ini yaku ya guoko kana tablet guku gwa View Sasa guku download application ya View Sasa tuma kiugo View Sasa kuri namba 40984 Mahindi ni bao mahindi. Karibu sister hiyo Karibu. Unataka hiyo Usitupe mbao. Play Shabiki Jackpot Mbao and win 20 million Kenya shillings cash. Play Shabiki Jackpot Mbao every day, win every week.
To play, send 20 shillings to paybill number 290063, account number SJM #auto. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Shabiki.com. Selena! Hello. Kitchen gets a 10 out of 10. Thank you. This also gets a 10. Should we see the toilet now? Sure. This gets just 1. It is clean. But not perfect. Better than my cleaners? Impossible. Challenge. Try the new Harpic 10X. Compared to ordinary cleaners, Harpic stick formulation removes yellow stains 10 times better, giving you a sparkling clean toilet. Wow! Now you also take the Harpic 10X Challenge. You in the pollution? Yes, you. Dry throat? Strepsils. Gal in the smoke with a raspy voice? Strepsils. Hello, in the downpour with a scratchy throat? Take Strepsils. Get soothing relief for any throat irritation. Strepsils with its medicinal ingredients will heal the harm down to your throat from external factors. Strepsils. Strepsils for a dry, itchy, raspy, scratchy throat. To the outer framers, the turtleneckers, the fringe growers, you don't need to hide anymore. Try Dettol Even Tone. It cleans and helps to reduce the appearance of blemishes caused by oil, dirt and germs, giving your skin a healthy feel. Dettol, be 100% sure. Good. Tuliona mheshimiwa wa Kape ndagika ciganona thome ciuria cianyu na maoni manyu thutha ucio nitwo kwinirwo ni Sally Josh and the band. Mheshimiwa na njira ngwita hutia riri cia uhoro wa mai onakorwo mai ni devolved mai me kwa governor no wike okaundu uhoro wa mai ri ona national government president witu ni uhoro ucio ni tumukinyeirie na tukona ni uria kwina mathina ma mai ona gutwika nturamucokeria ngatho muno ni sewerage system iri athondekete Juja tondu riu uhoro wa sewerage system worth billions Juja ri no ria riu arabanga uhoro wa mai bariu mai iri mothe maroirwo no ni atwaritwo magotini ni governor wa Kiambu na aketagwo Aitito tani noti witu riu uria ekite ni ati mai macio hindi ria aramoire ri andu aya riu tondu ona wa matwara igoti-ini turonire bado ni moe tondu ni mutwara igoti-ini no mai makorwo merunguru wa thirikari ya county na ni kore umari guti okorwo na kambuni nyingi no riu andu ri magoti maria marihaga ma thoko mako maduka make bushiri kuria guothe marihagira magoti ri ni uru muno mai magitwika ni mekwaga riu kuoya mai mothe ati we utwike ni ura marora Kiambu county we governor ri umenye ni thina werehera tondu riu okorwo ni tani ndingithi kwari horo wa mai macio andu megukaya ni mai gaituka tondu wona ndathi kuri horo wa mai macio ngwirwo ni mucene ndiratwara tondu national government na niwe wiku riu koguo maundu maria marekwo horo wa mai president mai maria arauga ni akurehe na ni njui ni kurehe Thika Kiambu na Ruiru macio nimo megututeithia kuma na kuga tundu to ni mai maingi muno no riu kindu kiria turenda ni ati andu mamenye riu uria andu marajiraga munene guku gutie na mai ta riu ona majuja farm na Juja farm nio mejeire mai na mai ma supply yago almost the whole of Juja farm neguo ti thirikari tondu kugire na thina muno riu mandu kiumbe no riu ni ukuona ona mune aroria na andu acio nao me igoti-ini riu indo ciaguo atiriri mundu wenjeire mai make ini na ni endagia mai kana makanyitana ta kiama makachanga mbeca makenja mai mao ona Juja no hari handu hangi gavana ndarenda uguo riu ndui ndarakenda uguo ndeigua aratumanaga nginya macio ni aroya na riu atwika macio ni aroya ri ona ugikorwo ndi mukathire kabangithie umburi tuonane nake tondu angigikioya indo cia andu aroya na hinya uriku riu ndui riu ni powers cia iria recirie nacio no katiba nditikiritie
oko ni mai macio na maria mangi andu meyenjeire no maria mathondeke mejetwo ni CDF hindi ya kabogori to na momekuori ko ni macio arauga ni ndino horo tondu riu nake arandika andu aria kwenda nigetha marore mawira ma Kiambu County na ithuĩ tũtikĩingĩrĩra tũrĩ aici wa 12 tondu wathi kuga atia kũu atire mweshimwa wa kape ngwenderia kwaria nginya riu Kiambu urona gitongoria atia Kiambu County andu ni marakirire no riu ni marambĩrĩria kwaria tondu okorwo ni MCA riu mareto aishimiwa acio nĩo magĩrĩirwo mbunge ya Kiambu gũthiĩ kwarĩrĩria maũndũ maria mothe marona makĩhĩngĩcana Kiambu nĩguo no korwo nĩ Kiambu ndĩroririe andũ ndĩramwĩra ndĩrenda gũkũnengera 3,000 cia no ũnjĩre minister wa health Kiambu no hatirĩ mũndũ ũramenya gũtirĩ andũ maramenyeka okorwo nĩ governor ingĩra maruta othe ngaiga mũngĩaga maĩ mũrie minister ũyũ mwana barabara cia na kũu thĩinĩ igĩthũka mũrie minister ũyũ no rĩu andũ moĩ mweshimiwa Juja kinya tũbara tũu tũrĩa itetĩkĩrĩtio na gwĩka ũndũ guthondeka kana atia kana maundu ma county kana thibitari ndigithondeka nari ga thibitari no primary secondary schools security iria itigitwo kuria riu ni national government matingijira undu waguo to negeretie na CDF ya CDF CDF ya kwikinyagia cigana riu CDF riu ni 101 million no mwaka 21 million to he basari na nio ndirambiririe riu ciana ni ogo wena ite ndu president augite githomo kiahota gukorwo gitu no ni undu wa gucokera ithurano ici na maundu maigi mbeca ni iranangikire muno riu account kwina milioni 8 riu indi na 8 na nikio ndirauga ona tariu ira kacororo kurari na andu mekuo ni jagite secondary school jeru ni jagite ma primary schools riu kindu kiria ni ndirenda kuona ni githomo tondu population ya ciana cia Juja constituency gukorwo ni irathie kundu okorwo ni security ni jagite AP post na police post 11 na matiangi ni ndirakenire muno ni uhoro wake tondu kuma indi we ndirathiaga PS ucio rathomithagia ucio mugejata kibicho ndamwira turehere thigari to ni jakite nyumba na igathira na bea cia CDF niguo insecurity kiri njuru Juja ndarandeithagia no riu matiangi ni aranjirie ni kundehera koguo ndi andu wi mugikuyu no ugeciria no guguteithia muno riu matiangi ni arokire riu ningi ndiraheo divisional headquarters ya okorwo hospital ude nake DD nake na dirari riu okorwo ni maundu macio mothe ndiramaruta kade wiki milioni cia itere kamete akwira banga gwika atia nacio na he undu woiga ati mugikuyu geciria ni guteithio ni mugikuyu uri ungi tariu headquarters iria kiu ni twameria ni haria murera ri ungirora riu tariu ni ndirakire office njega muno ya CDF na riu hau hena primary school irathi na mbere no ni andu ndathire kuria murenda primary school kana secondary school ira kamite yakwa irari gacororo tondu hena kiharo ki hau ndiramera tondu na nini ndirathie handu mucamanio ri muthie mumorie niki marenda ira gacororo andu agacororo marahitukirie marenda hau mbere secondary igi tondu wodio ina secondary imwe tu witeithie ndirarira secondary ona imwe na ndiramiaka kwi irathi ciranginyite kinya standard 5 Jujera ri thutha muno no tondu J yambiririe ya Jesus na Juja ni J nikio rona ngithii wega uguo Juja for Jesus modo no neta arithia ruraria na riu kiugo uguo na ni mwoi ngai tondu ndakera no mwaka njukire tondu ni kundu njui ri ukiuga gwi thutha ri oro cio no ngawikira mukonde na ningi ni wega mundu wa maitu menye tariu Kalimoni ni hindi irendia migunda muno Kalimoni ward tondu riu ni mari na cira munene muno the Kigwi family no riu ni ninire macira macio migunda ni rendio indi na riu andu ni magira guka kugura kou Juja no yaturanirio maita meri to migunda ni mingi mukahiuga na atia mugunda ucio ni 10,000 over 10,000 acres nora kwate ndondo itene andu mauga ri ruri ndungigura ni ruri ni ruo ruri riu ri tondu ngwiciria ni mugikirite kiria
indo iria ingĩ ibataranagia mĩgũnda ĩtanagĩka atĩ thitima thitima kwanza andũ a Juja matingĩteta tondũ niĩ nĩ ndĩretwara personally kũrora kũrĩa gũtarĩ thitima. Tambe ũtige ũkiuga cia thitima wa Kapĩ ta rũgamĩra oro hau Jemua nĩ gwaku na Kĩmũcũ na kũndũ kũretwo Kandara Jemua Kĩmũcũ Kandara na Kĩmũcũ rĩ pati ĩmwe ya Juja na ĩmwe Thika. Haya rĩu rĩ he mũndũ wandĩka atĩrĩrĩ uliza Muhesh tumekuwa kwake miaka 6 juu ya stima ya Kandara Jemua Kĩmũcũ na tumechoka. No rĩu kĩrĩa mekwenda kũmenya nĩ mĩhaka harĩ eri tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ na Alice Ng'ang'a mũndũ angĩmenya ta rĩu Kĩmũcũ nĩkuo itingĩ irekĩrwo rĩu tondũ ndĩrarĩ kuo no rĩu ũrĩa mareka rĩ na nĩ wega mũno wanjũria kĩũria kĩu mũkenya wothe harĩa rĩ amenye ũtaiyũrĩtie form we mwenyewe nĩgetha ũheo kĩrĩa ũtaiyũrĩtie form ya thitima nĩgetha wona thitima yekĩrwo ũheo namba ciaku cia kũrĩhaga rĩu hau nĩho ndĩrakoraga andũ mena mathĩna rĩu tũramarutĩra form kwa Kenya Power ũkamba kũiyũria nĩgetha ũtarwo ũyũ wa gwĩkĩrĩrwo thitima rĩu koguo na tocio nĩ athiĩre andũ na ũrĩa ũngĩ ũrathikĩrĩria atĩ niĩ ndirĩ ũndũ ingĩka we ũtoete form gwa Kenya Power wĩiyũrie nĩgetha ũheo mita namba ciaku na kĩ ũkahota kũrĩhaga. Ona njiguaga Kiambu mũkiuga ũrutagwo mweruti wambe wĩke kaũndũ ũgũge harĩa wakinya nĩgetha ũkĩo kwamũrwo. Ta rĩu akorwo nĩ auga niĩ ona nĩ njiyũrĩtie form na ndirĩ ndĩrona thitima nĩngĩamenya hau hena thĩna. Gakiu nĩ wacokia wega Muhesh thengiũ he mũndũ wake na kũigua atĩ Juja nĩ kũrendio mĩgũnda andũ moke magũre nĩgetha ĩgayo maita merĩ. Ĩyo nĩtanagĩa goro rĩu kũgĩa Juja nakũ rĩu ũrĩa ndĩrona rĩ andũ makinya tũrarĩ igana rĩmwe rĩa 13 na bunge wege twarĩ andũ 70 something rĩu tũrarĩ 113 bunge yugĩte mũngĩkinya andũ katiba yugĩte mũngĩkinya andũ 200 constituency ĩyo no mũhaka yatũrwo noguo nĩguo ndĩrona atĩrĩrĩ wa Kapĩ wathurirwo nĩ andũ 100 yani Juja kwĩna andũ 113 mathuranaga 13 no ndakĩrĩ na kura 76 na ũrĩa wanũmĩrĩire Komburi mũrata wakwa arĩ na 10 na ndaiguire he kũndũ na magavana matakinyagia ici gwĩ kũndũ magavana mathuragwo na kura 6,000 tũtierana haha okorwo nĩ na gũkũ rĩu mbeca ici coketio na niĩ ndikenagio nĩ ũhoro ũcio tondũ ũhoro ũcio wahĩtũkirio mbunge atĩ ndware ndiũrĩekĩte ambunge amwe kũu tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũrauga North Eastern gũgakoragwo nĩ kũraheanwo mbeca nyingĩ gũkĩra Juja rĩ nĩ kũraheanwo mbeca nyingĩ gũkĩra kũrĩa kũngĩ rĩ na Juja nĩ ithuĩ namba 2 kuma rari area gũkorwo ĩ nene na rari ĩkĩrĩ na mũtitũ wa thirikari no rĩu Juja gũtirĩ mũtitũ wa thirikari nĩ andũ koguo niĩ ndĩ na mathĩna marĩa maingĩ mũno Juja na nĩ yahĩtũkagwo nĩ arĩa marĩ kuo marĩa bunge tondũ mũndũ amenyaga ngura ciĩ Thĩka na Ruiru na Gĩthũrai rĩu Juja gũtirĩ ũndũ wekagwo nĩgĩtigwo rũriĩ rũu na nĩ ndĩrakena nĩ ũrĩa andũ marandeithia tũkaruta wĩra nĩ weka atĩrĩrĩ nĩ wagweta ũndũ Cecilia kuma Zimmerman nĩ ndakuona ũrĩa ũrauga Joroge Piston kuma Kawa West wa Kapĩ arauga ũhoro wa ma nĩ ma mũgĩkũ ndangĩgũteithia kwanja ũngĩmũkora wabici ona ndangĩkũhingĩria ũrĩa ũrenda ũũ nĩ Wambote Gĩthũrai ndũkae gwĩciria atĩ tondũ mũgĩkũ nĩwe wĩ wabici atĩ wathiĩ kũ nĩguo gũteithĩka na ihenya amwe na matikona shughuli mheshimiwa wa Kapĩ nĩ agua ũndũ mwega wĩgiĩ Kiambu atĩ ona CEC a Kiambu matiũĩkaine ũyũ etagwo Wambui wa Gĩthũrai ndũngĩmenya nũ ta rĩu angĩkorwo twĩna thĩna wa maĩ rĩ Kiambu county rĩ minister wa maĩ nũ okorwo nĩ mathibitarĩ matarĩ na ndawa ta Gacororo ndĩaiguire hatirĩ na ndawa rĩ minister wa health no andũ megũkora u PS no executives aya nĩa mũndũ kone nĩ governor ingĩrathiũrũrũka na mũndũ o constituency ngamera andũ akwa nĩ waya raini haha we rĩrĩa ngaigua kwĩna thĩna ũkainũka thaa icio tondũ nĩ niĩ ngavana hĩndĩ no rĩu gũtirĩ manaruta wĩra makirĩte na kũu ndũngĩmenya gĩtũmi. Akĩangũria kĩa mũico nĩgetha ngũrekereria wa Kapĩ nĩ mũndũ watũma na anjĩra ndikamũgwete rĩtwa tondũ arauga junior police officers kũrĩa Juja wanawahangaisha sana
last time no waikirie mugambo na senior officers magikwo atia no ru junior aya nini nio thina muingi nio thumbura kuri andu akua kuria Juja ogwika atia ucio ni mundu wa cira tondu ira ona ngikinya gugu rucini tene ugu ira ni ndirari makware ma Juja AP a Juja na ni mwaguthie kuni meguthie ugone ni ngukorwo ku kandige wira AP a Juja handu ha guthiururuka kuri andu akwa marahurwo ni mikora magitunyagwo indo kinya thaa 2 cia rucini marathie makware guthie kurora ati makware indo cia kware merwo ona tare ngithie ndirathi gucemania na munene wa AP na USPD aya nene ndi tura transferire ndirerire anene akwa ma transfer yona riu ni mararuta wira kinya ndithi arathi kona na kona na kona kuria ndirathiaga ndi wiki no riu kindu kiria marauga hau nema tuongererwo thigari matiangi ni aranjirire ni turongererwo thigari okorwo ni acio mekou meda kweherio kou matoro kuria megutwaro ni matwaro no andu matiriguithagio bu Juja kuria ndagagona ni ati ngaumaga ona ndina bodyguard yakwa tukauma na maguru guthii kumateithiriria ucio ti oro mwega Juja ni thuku tondu wa population area raingihire na ihenya no nao mikora area ikou ya irerwo ni Juja mamenye ona ni ndi mukathre kunina no raithi na ngathie umburi ugohoro ugohoro muhesh ani wega muno ni undu wa kunjita kundu guku na maundu maria turaria ni maguteithia bururu uyu witu na tukwenda tunyitirire president witu muno Uhuru Muigai wa Kenyatta to niwe wa mbere gukorwo a president thini wa devolved government 47 counties